Nega kinya kahinda kangi kana ririkana muthenya wa ramithi tuko tugithie thini wa mathibitari ni maitu tondu tuko tugite muthenya ucio keheri-ini uri wa kurora maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri muthenya turore uhoro wa ugima wa mwiri wa muingi na tukirora uhoro wa ugima wa mwiri ni ngwenda turore maundu megi uhoro wa murimu wa COVID-19 uhoro wa ugima wa mwiri wa meciria na maundu magi matiganite maria thirikari kana maundu maria maingi makoragwo mekiritwo mitaratara ire koragwo kuo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thini wa studio na nanyi begero ngero kinyanira na ithio ngenda kwaranĩria na ithio na baito SMS ni 22 na ona no thi hare Facebook page ya Inoro TV na no tukwaraniria nawe thini wa studio na mutaramu wa maundu megi uhoro wa gima wa mwiri wa muingi public health specialist ogwitwo ndagitari Susan Kagucio ikona kiure kwa ndagitari tutumire na baito SMS ni 22 ndagitari Susan, good morning. Good morning. Uhoro waku? Ni mwega muno githiji. Uri okuo? Ndio kwega na mwathani na ngagikena muno makiria. Ona ni kunjita nigetha tuikare tukiaranagiria. Niguo. Tugakaingi kwaraniria ni kwendana. Na ugima wa mwiri niguo utonga waku. Ngagikena muno na ni wega. Muruturegaine guku thiini wa studio ni mundu gwitwo wakiri John Kagucia. Niguo. No araria na andu ake akuria kiri. No araria na andu akuria mukuru-ini akimeo tukimeraga magucia na kagucia. Kabisa. Niguo. Haya riu ri yatugire uhoro wa ugima wa mwiri wa muingi. Na tukiri uhoro wa ugima wa mwiri muingi na tuyuria atiriri. Ni kuri policy ya ugima wa mwiri wa muingi kana ni maundu maingi makoragwo mathondekete kiundu kiu? Ni wega githiji na unjitigiria nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro rucini na mwiroreri tugaga ugima wa mwiri waku ni utonga waku koguo hindi ciothe hindi ria turario horo wa ugima wa mwiri ni kindu kia bata muno makiria tondu in fact no kio kindu kiria we mwenyewe ungivunira kana ungitira gukorwo ati ndurario ni mutwe ndurario ni igego nduraturwo ni guoko na tutuga mwiri waku ni system kana ni kindu githondeketwo kiri hamwe ni Ngai na gutire hindi mweno mwa mwiri waku ngikorwo kiigwa uru kana we murwaru uwire ikara hau ri reke hanyuke mugunda ni nguka kana ndwire ng'ombe ni nguka koguo ni ngeragia kwira andu ugima waku wa mwiri ni utonga waku munene muno makiria wanjurio horo wa policy ni kuri health policy na thirikari ni koragwo irorete maundu maingi muno megie ugima wa mwiri na riria tukwaria uhoro wa ugima wa mwiri na nijuye kidi introduce ni wagweta ndi mutaramu wa ugima wa mwiri ona muno nginya pia maria maturigiceirie no uria makoma makinyitana na ugima waku wa mwiri na ndutawira haria Jomo Kenyatta University ta mutaramu wa ugima wa mwiri na hindi tukwaria uhoro wa policy we policy nyingi muno ikoragwo igithondekwo na nie mwenyewe ni ngoretwo ndiri party ya guthondeka policy ici uhoro wa kurora uria tukuthaitira ugima wa andu wa mwiri na hindi ria turathondeka policy ici turora mundu maingi muno wa mbere uria turoraga ni accessibility kana kuhota ku access kuhota guthie haria thibitari wiho na ukinye haria thibitari na no ukinye haria thibitari ungimibatara na ihenya muno. Quality ni kinyanirie gikiro kiria ati woka thibitari wathondekwo kana warigitwo ni ndagitari uria we ni qualified ndukwaga ndawa ndukwaga urigitani mukinyaniru na ningi wainuka mucii ni ugukorwo na mundu uragufuata na oroho tugakorwo tukirora equity kana fairness tutigakoragwo ati kwina kijiji kimwe kina mathibitari maingi na kiria kingi gitiri policy ya health igikira mitaratara ya kuonania atiriri ati hindi ciothe o haria uri ni wagirirwo ni gukoragwo within 5 km radii kana no ukoragwo no uthie kilomita 5 ti nyingi muno nigetha ukorwo ugikinyira urigiti ni handu ngithie maguru utari murwaru muno no roho tukiroraga kilomita ici 5 ri tukarora atiriri haha gatagati-ini ga kilomita ici 5 kwina private hospitals na gwaragia horo wa public uria thirikari ikoragwo ikirite policy ati within 5 km radii no nginya gukorwo na thibitari ungikinyira no haha gatagati-ini ri gwakorwo ningi tukira atiriri no nginya gukorwo kwina thibitari ingi cia private na mundu ungihota ku afford ya private ka kungikorwo kwina emergency uhanyukio hau ri ndigwicira he murigitani ungiuga tondu na hota kuriha tutiguguthondeka koguo maundu mau mako magicungirira kiria twitaga universal health coverage kana ugima wa mwiri wa muingi uiganaine na marihi muno makiria financing kana ni ukuhota wathie gwetha service iyo ri ni ukuhota kuriha service iyo na nikio wonire thirikari igiuka na kindu gigwitwo free medical checks na igiuka na uhoro wa ku provide dawa na services itari na marihi tereke tukiha affordability tondu agikogu kindu kigieti andu tha ici gwire ndagitari ni uhoro wigie taru gakora
andu mwiri wao ni uhingiririo thibitari angi mena biru cia thibitari mataramenya mekuriha angi macuritie nginya taito maundu maingi affordable niki tabetwira niki kio gituma ugima mwiri kana uhoro wa urigitani ugie goro githinji ni gukorwo na maundu maingi muno mako magicungirira ugima wa mwiri kana urigiti ukorwo ugigia goro wa mbere riria wathie ina private hospital na ndirauga uguo nigetha hore ma private hospitals tondu na ni ngikoretwo o network-ini yo ya thibitari cia private no ngithie kwa private no nginya uri fatara kuriha na tondu ni mundu wigite biashara yake na biashara ino no nginya iran uri ungi na ni ndirarika ni twirigite haha na ndagitari Gikonyo uyu wa Karen Hospital na ni twariririe muno maundu maria macungagirira urigiti kuongerereka no gatuma nginya andu makorwo matakota ku afford na wa mbere riu ngithie thibitari nyingi cia muingi ni uiguaga kindu kiretwo amenity amenity ni kuga ati wo kwako ni ukuhota kuriha private wing when you go private wing na ni he hindi gwakinyete gwicia na how 2007 thirikari egiscrap kana ekiruta uhoro wa amenity wing no riu igicoke kirora atiriri kwina andu mari thirikari-ini na ni tukwenda onao makorwo maki access urigiti ura turaheana kana services ira turaheana guku mathibitari-ini na niguo gwakinyaniire nginya NHIF igigiuka na nigukoragwo tari ungikorwo wi muruti wa wira wa thirikari ni ukoragwo na premium cover premium cover ni kuga ikoragwo iguru ria cover ire ingi to thirikari ni iragukava na nigetha ndugakorwo ugithie private hospital ukorwo ugithie public ni ngauga na he kiuria muno twiuragia uri waigwa mwana we public school wa amenity kana wa private ehe kogwo kwago gukorwo kuri flat ithuothe twathie haria thibitari ine witu wa hautha ngathi kana hau mukuru-ini wagiro ni gukorwo kirigitwo na njirere yagirire na utakuriha no riu gwacoka ugakorwo kwina tu cost tungi tukoragwo hau na nikio igwa kindu gitagwo ine kana nio thirikari ikoyo kirora atiriri we nawe ri ukugaramira atia na nikio yacokire ikirehe kindu gitagwo NHIF na NHIF ikoragwo irehetwo nigetha kugeria kuiganania affordability ate nie ne gukorwo ngiriha marihi maria nguriha na nigetha we tutigukirwaranira ithuothe na tukorwo na assumption ka tugikorwo tukira atiriri tutikurwaranira ithuothe ndagika imwe kogwo we ni ukuhota guthie thibitari urigitwo na mbeca ni ndirarutite go create a pool nigetha gwakoragwo ni ukuhota ku afford na tari ngakena muno tondu thirikari no irateithia tondu NHIF thaici nginya ni iragaramira nginya cancer treatment akoro ni mundu mirimu ya sukari akoro ni andu amena pressure mirimu ya ngoro no nginya uthie ina public hospital kana ukorwo uthiete thibitari iria mathurite ni gukoragwo na ikiro thibitari ukoragwo na level A level B level C uguo kuringana na uria kava yaku ikuhota gukava gahinyiriria mwiroreri igira NHIF ni yafata muno makiria magana mau maku matano raruta ri na maria mararutwo ni uyu ungi na ni nawe na githinjiri megukorwo ati akorwo ni ndigukorwo ndwarite mweri ucio ri we ni ukuhota gukorwo ukirigitwo na mbeca icio na ona riu ni turona thirikari through NHIF ni iragaramira ikorwo ni uguthie India for further treatment ni irakorwo ikigaramira kogwo marihi ma urigitani reke tuge ni macungagirwo ni maundu maingi muno guthi na iguru no ni maundu thirikari ingihota gucokia na thi angikorwo no twethe equity taru ungireherwo bill ya thibitari ri wonaga bia cia ndagitari arihagwo nu ndagitari agirwo ni ukorwo akiriho ni thirikari no bill ni public itiga ni thibitari ya muingi ugakora hena bill ya ndagitari ati ni gwetiro ndagitari wa ukagutheca cindano ya kugonia ni ukire ndagitari wa dawa ni ukire ndagitari wa guthinja ni gukire ndagitari na no marihagwo mushara niki no nginya mariha ningi gwika surgery kana gwika maundu macio na niki guthiaga reke tugie atiriri githinji uhoro wa healthcare ni uhoro koragwo ri intertwined kana koragwo na maundu maingi muno thiini ndagitari uria uraguthinja ti uri kugonia ndagitari uria urakugonia ti uri guthinja na andu acio the ona nurses ara maragiuka ni uga kwina ICU care nurses kwina nurses ya ya kawaida na andu acio the makoragwo na utaramu different nikio onaga moka haria Jomo Kenyatta University School of Medicine tuko tukima train na makagia specialities ukaigwa uyu ne specialist wa pediatrics kana wa ciana na nigio mwana arwara ndukumutwara kwi general physician kana kwi mundu ungi ukumutwara kwi pediatrician
pediatrician na woka kuria thibitari aikorwo ni case irabatarania fiyo kuroro makiria ukuheo pediatrician urarora mwana no ra understand mwana ucio ri niki ni thina uriku enaguo na kiria gitumaga madagitari ayothe makorwo na different pace ne thirikari ne koragwo yekirite uria dagitari agirwo ni kurihwo no uria arihagwo ni dagitari ni thirikari yo yenyewe to ni yo agirwo ni kuriha no ri wongegethie private ni ugukorwo utarirwo maundu macio mothe ugukorwo utarirwo dagitari uyu arabatara giki dagitari uyu arabatara giki u nake arabatara giki wathie private ri ungikirwo maundu mau na to we ni wa choosire ka ni wewe amurire gugithie private ndukire na budi tiga kuriha no we public maundu macio mothe makwo magaramieiro tero ni njari uhoro wa Linda Mama Linda Mama ni program njega muno na thirikari ikarage kirehage programs iguteithiriria maundu maria maratugumira tero thirikari ikirora na makiona through our first lady ati atimia aria othe makwo mohete nda ni gwakoragwo na ikuo nyingi muno ciao na ciana gwicoka gukioneka atiriri ni access to and affordability ya services ici cia post na prenatal na postnatal nicio irarehe thina na deliver haria delivery ka mutumia akiheo mwana koguo makirehe strategy kana makirehe program ga kugeria kuthaitira mutumia uyu na mwana wake agie mwana wake wega athie gathabari kau ka mieri kenda wega athie visit ya makwa magithie inya acoke athiagie mwana na agie wega na angikorwo ni egutuka ni eguthinjwo thirikari igakorwo ikigaramira na mutumia wothe wanathie through Linda Mama no akwire ndari aruta ona ciringi ona imwe haya ngakwo nitwamenya kire kiratuma urigiti no urigia goro no NHF ni yagiteithia tuki uhoro wa ugima wa mwiri wa meciria niguo ugima wa mwiri wa meciria nga ditawoyagwo na njira iria yagirire kana tatu umenyaga tondu mamaga ringi ni uguruki age makaga ni ona ukona tora tari kindu ikira ringio itheru na gikoyo tari itheru ni ona tatu na thina wa meciria ndu gimena thina wa meciria kana tugumirwo ni uritu ni tuge uritu wa meciria githinji kwena thina na thina uria munene uri kuo ni ati nyambe jokyo he thirikari ni ekireire muno ruhonge rwa urigiti tondu ugima wa mwiri wa mundu ukoragwo na maita meri kwina mwena wa urigiti ni twita curative na kwina mwena wa preventive ni twita public health kana kurigiriria na tugaga hindi ciothe kurigiriria ni kwega gukira kuhonia tondu warigiriria ni ukurigiriria nginya charges kana birici ciothe cia thibitari turauga ni ukurwo cicoketie na thi na njira nene muno no riria wathie thibitari kurigitwo ugukorwo riu ningi ni wongereire marihi na njira nene na mbeca iria ugukorwo kihuthira juge ugima wa mwiri wa mundu especially wa meciria World Health Organization iratuirire ati in Africa he adu atano adu eri ni arwaru meciria nacio ni aria merikira ni maroretwo na makerwo wewe murwaru no ithuangi othe ri na mugiko ya kiuga ati ithuothe tugo turi aguruki ngwicia mugiko ni amenyaga na ukaguruki gaku no gako gakidiva ka gagithie na thika na iguru no juge uhoro wa mirimo ya meciria ri ni namba igire kuma kwe communicable diseases ni twetaga mirimo ire gwatithanagio kuraga andu mirimo wakorwo ni ugukuo gukuna ni undu wa mirimo ya kugwatanio kuma mundu munginya uri ungi ni twita communicable disease arafu secondary angikorwo ni ugukua kana ni ukorwo uri incapacitated ka ndungihota gwika undu ni undu wa mirimo ya meciria na mirimo ino ya meciria iracungirirwo ni maundu maingi muno makiria ne koragwo categorizeto kana igitwo grupu nyingi na kiria kinene muno kiracungirira andu kurwara ri ni gukorwo ni kuri triggers wa mbere ni ciumanaga na aikorwo lineage yanyu gwakiri na mundu wari murwaru kana guka wanyu ka cucu wanyu kwari na genetics tuga genetics kana maundu maria we uthondeketwo na mukimwiri na murimo wa diganiro no tigirwo ni mundu wanyu tigirwo ni mundu wanyu in fact agikorwo ni uguo ri tutiuga ni mukurara muri andu aingi no kwahoteka ka generation kamwe ganyu ni gwakorwo na mundu umwe wa muthemba ucio kuma hau ningi ni kurora social factors na giario horo wa urimu wa mirimo ya meciria no nyende hutie muno environment na area nene muno icungireire ni maundu-ini ma mirimo ya meciria ni maria maturigiceirie social environment ya mundu ikoragwo iri maita matatu physically kiria urahutia tari haha ugo turahutahutia haha tutiyo no maho mbere na tutiyo ka ni hahuritwo na ka ni hetikitwo sanitizing hindi ciothe na ngwiciria haha ngiuka hindi ria turagio horo wa kingoki gia covid tugira andu
we wino ukoragwo ukihutia uthio waku maita maingi muno in 1 hour ona nduririkanaga na hindi yo ri umenye moko maya tumeta conduit kama ko makioya germs kana tutambi magatutwara ku kanwa-ini na maniuru-ini ningĩ rĩu ũgakorwo ũkĩrwara. So physical environment haria we ũrĩ kana nĩ ũhatire gwaku mũciĩ tene gwakoragwo na andũ metagwo bora afya na nĩ andũ a public health na moka makĩroraga hihi kũndũ gũkũ nĩ kũhatĩtwo nĩ gũthambĩtio gakorwo nĩ cemented kana kwĩna ihiga ciana rĩ nĩ theru inyuĩ na inyuĩ mũikarĩte atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ holistically harĩa ũraikara ũrĩa ũrarĩa kĩrĩa ũrarĩa na nĩ tugaga atĩrĩrĩ hende ciothe he bata muno kurora we mwenyewe nowe ungihota kwigita tondu maria makurigicire wahota kuremwo ni kumathibiti kana ni kumarora. Riu social environment nayo ri ni andu aria wona o muthenya ta riu ni njukire ndacemania nawe Githinji na ngiuka ni ngicemanirie na ingi aingi ni maracungirira ati ni uria ngutigwo ngiciria uria ureciria uria uraigua no uria ukubehave kana uria ugugwika nikio gicungagira mirimo ya meciria ukarora mbeo njiri na tondu research ira yeketwo ni iratuonia atu andu between the age of 18 and the age of 29 au niho hathukiire muno makiria in fact ihinda-ini riri na harathuka niki ni tondu kwina mwigerekanio mwingi muno mundu akaremwo ni kwiji understand kwina nginya social media nikio ndagweta social environment kana maria makurigiceirie andu aria mwinao hauri aria ira interact nao o muthenya ri marakuhe ndeto iriku ni maraguteithia akora matiraguteithia ri na ni kuri kindu gitagwo failure is part of life kana kugwa ri ni kindu kimwe gicungagirira we gukorwo thiete na thi muno na njaririe mbeu njithi ungikorwo ni ugwite handu kana kuri kindu terethete maundu magathiura matagirire kana uria urendaga mathie umenye uru ni guikara hau wage guthie na mbere wagirwo ni gukira we ribaribe na we move on kana uthie mbere he maundu mau mangi kugo mirimo ya meciria ni kuri twiri kindu kinene muno na ni urakora nginya andu magiita ni kuri schizophrenia niyo uigaga andu makiuga ni muguruki na ni kuri stigma muno kana gutengwo ugakora mundu ucio kwigwiragwo ni kwa andu aguruki na ni uru muno tondu stigma iyo itumaga nginya andu aciru makirwara na matarari akurwara ugima wa meciria wa mundu ni wa fata muno makiria uguo ni twagirwo ni kunina stigma wahota gukora anxiety attacks anxiety ni kuga atiriri tota uko tuikarite nawe nyambe kwaria maundu we nduranyita niki ndirauga ni gufogotha kana rimwe kwaria maundu kana gwitigira ngaikara ugo ngakwira Githinji hena mundu uranjariria haha na nduramuona uru ni kuga ni unyitirwo ni anxiety na ningi riu ni utwekire nginya ni warwara ni wambia nginya gwiciria acio marauga atia hallucinations ngiwa andu makiyariria maikarite ugo mundu ni ariariria ndima na days ndirona mbeo njithi gikira tunyamu tu twetagwo earphones ota gwicira mundu ucio ni kwiyariria kubeti kwiyariria andu ni matwekete anti social muno makiria na watweka anti social kana we nduraraniria na andu na tugaga handu haria hena andu hatihuthukaga maundu angikorwo we ni ugumirwo muno ni maundu maingi tondu gwiciria muno niko gutuma mundu akinye kiro kiu kingi kia gukorwo ni aruga meciria ri ndukione mutaramu na tugire prevention is better than cure kana kurigiriria ni kwaya gukira kuhonia ungikinya handu uigue nie ndirakomora uria kwagiriire ni ndiraremwo ni kuria kana ni ndiraria muno ni ndiraremwo ni ku interact na andu ndirenda kuona andu ni ndiraigwa makindakaria muno makiria kana werwo kaundu kanini ukaruga ni kuonania we meciria maku we ugima waku wa meciria wa meciria ti mwega na wagiriwo ni go seek help ni ungithie thibitari na thirikari ni yokire na mental health policy na mental health policy no na ni kuri nginya team iria iyo iratongoretio ni ndagitari Jenga Frank Jenga na ni makorwo muno makirora uria meku decentralize kana uria megutwara services cia mental health kuria gwitu gicagi ati hau thibitari-ini itu ya mukuru-ini ni uguthie hau na kwina wing kana kwina department ira irarora ugima wa mwiri wa meciria na wathie ku ni ukorwo ukiheanwo kwi mundu uria uguguteithia wauga uria uhana ni gukorwo na scorecard ukoragwo wi score uria uraigua na uria wauga tondu ugima wa meciria wa mwiri ri wa meciria ri we ndungimenya wi murwaru ni no njukire ngwire ndukuigwa ruo ona uriguaga tu nogereire kana ni uraria maundu mau mataranyite kana kana ura hallucinate no nduramenya niki uraigwa in fact uigwa mundu akiuga ndiramenya nete ndiraigwa ndirenda gwiciria ndirenda guthie hau
ukakorwo ni urorira andu ndurenda gukorwo na andu aingi hakuhi ugo ithui no ithui tukurigicĩire nakio njaririe horo wa social environment ithui tugukwira atiriri anga wi murwaru na nduri sawa tondigwa ati ona mundu ambagia ukona mundu murathia nake gitati kana kiama gia kanitha kana kimukona ni anjia gwitenga mutiramenya niki hena karuka gigwenda tori tondu matha maitu no marathia ritari mwatwira kwina covid andu matitamamakire muno yani ona wera andu mekire mask marona ni matiramenya uria mamiona twarikana hindi rengi uria yari iguru niguo ikuo na public health irauga atia igithiji na ni Jesus ni arendorera acoco muri okuria muri ya mami muri okuria muri kuria mukuru-ini gikondi na kira mahali rugi ku ngwire murimo wa covid uri okuo nduthirite na ithuĩ tugithiangaga na guku na nginya nja ya bururi ni tukionete murimo wa covid uri okuo na murimo wa covid ni uracungirira muno nginya ikuo uraigwa mundu ni a collapse kana ni agwa na ni akua na mundu ucio ndarari handu kuonania mahuri make ni manyitirwo ni murimu na ndamenyire tugakorwo turari climate ni njuru muno between the month of May June na nginya tha ici July na nginya na hari August ni hau ni tukorwo tukiona namba iria ya andu aria marwarite igithi na iguru muno makiria na ni irakoretwo ithiete na iguru muno makiria mweri-ini wa May na ni twa predicted gwiciria ndĩreciria ni cio ingi haha twaragia na ni twaugaga ni gukorwo na cases cia covid ithiete na iguru muno no riu kiria kia mbere twagwo gukorwo tukirora ni riri we wi muthece njanjo tondu akorwo nduthecetwo njanjo ri tugaga mwiri waku we no wongihota kwirigiriria maria makurigicĩirie wahota kuremwo nimo tondu no urithie na hau ucemanie na mundu urakorora no ka virus ka kario ha turariria no haha turariria no kakaingira hara karora heno ni hena ugitiri gakora na nyambe njugi atiriri nyire nituko tugumeirwo muno ni mirimu ino enge itagwo non communicable diseases kana ni cancer ino etare ya kugwatanio cancer mirimu ya sukari mirimu ya pressure mirimu ya ngoro nituko muno tugumeirwo ni mirimu iyo na ni uroni ngakena tondu ni ndirona nyire twi at 52% vaccination aria tuete njanjo ya mbere na ya keri 52% is good enough but ni turabatara gukinya 70 nigetha tukorwo tukimenya atiriri wona ndakorwo hakuhe nawe ndigikorwo ndi murwaru ndigukugwatia tondu ni gukorwo less ineffective ndigukugwatia na nie ungikorwo we murwaru tondu ni njoete njanjo ciakwa ya mbere na ngeko booster ya keri ona riu ona ya gatatu tone hingure na thirikari ni ikoretwo o muthenya ikiheana njanjo more than 10,000 na gwiciria thirikari nginya hari ikinyete ni twirite mena enough njanjo in fact ni guthuka irathukira kuria KEMSA ugakorwo hena bata muno makiria wimenyerere we mwenyewe tondu no ungihota kwimenyerera ni ndonire andu matiamakire muno makiria na ni kindu twitaga disease fatigue kana kindu andu makinya makanoga na maundu andu ni manogaga ni maundu maingi muno no hana kinya ugima waku wa mwiri ndukanoge thii na mbere na kwigita thii uheo njanjo tondu ngwiciria kiratumire tuone ni twaikara kuma January nginya around May tutionete murimu thiete na iguru muno ri ni ati kuri andu aingi muno matwikire vaccinated ugo tukiambatiria kiria gitagwo herd immunity ni gwatwikire kwina andu aingi muno matwikite exposed ni kwi murimu uyu kana ni marwarite uguo nao tukiongerera bado ka immunity no riu haria tuthiete murimu uyu na tondu World Health Organization ni gugiuka ruhonge rwa runene muno rwa health guku in the world nego kari etwira murimu ni endemic ithu ta scientist ni twambirie kuga riu murimu uyu ni endemic kana urikoragwo guku na ithu ora tukona mahoma tukona malaria ikucia thira nego mutu ya kwita pandemic mugita endemic itigo githira no ni kuri kiwango tayo ni waigure tukiuga ati nigetha tukorwo tukiuga murimu ni uthiete na thi biu at least tukoragwo na andu 5 hari andu 100 nio marwarite 5%. No riu turakinyete tugathi nginya 1% kuga no mundu umwe murwaru hari andu 100 no ona tukinyete hauri tondu ni ikiro ni maundu maingi muno makoo makirorwo nigetha tukorwo tukideclare oguo ri tuge bado tutire turauma haha no no ore tukorwo na tuhoma tukoragwo na malaria riu hau ni ho tuthiete na murimu uyu uri koragwo kuo in fact the last 2 weeks uraigwa the last 1 month uraigwa mundu akiuga he nitaigwa kahoma kau ni kangumira muno gera mundu karaiga andu Nairobi makiuga under the weather is not being under the weather ne the virus the only good thing ka kindu kira kirari kia bata muno makiria ni ati virus ino ithiete na thi niona wagikinya wave 6 ri
tugeta kwanyu guka wanyu haria ambiriirie mugiciaro angi magiciaro muyo akinya generation 5 ni mugithiete riu mugitwikite better na kumenyera but now for the virus tondu to ni agikinyire na virus ni kuga tutambi kana germs ni kuga ni akinyire haria riu ni acokire na thi ginya to ni twakiraizire immunity na gutwika kana thigari itwa mwiri gutwika ni twatwikire vaccinated gutwika andu angi ni matwikire exposed kwi murimo uyu tariu gwiciria ni ukiraga gwo kaigwa mundu aikwira he na ndarwara ria keri ona ria gatatu no riu gwakorwo kira kia bata muno makiria mundu ucio na ngirwara ndagukorwo akiadmitwo thibitari mundu ararwara kama na akarikia kana ria aikarirwo ni ria mbere tigwe gwikarirwo ni ria tigwe gwikarirwo ria keri in fact hakorwo hega muno tondu na warwara ndukurwara urarwarite muno makiria tikirego tumothi wakome thibitari na nikio na ginya andu aria maratwika mari admitted thibitari tagwitu Nyeri I think the last 1 week kukoretwo na andu ta 5 marari ICU na andu acio 5 ugakora angi ni marahona na magathi na mbere no ngwire muthikiriria na mwiroreri ono ngihona umenyage ati mahuri maku matina tigo haria marari mbere yo ugwo ena bata urigiririe wakamwira unyitwo ni murimu uyu thank you riu ri ndenda gunjira ati andu maranjira atiriri ona moka thibitari makiria na turari horo wa thibitari cia muingi no urerwo atiriri wina kandi ya NHF no urerwo ni kuriha bia cia kandi haria kuriha bia cia ndagitari na ginya ni kurerugamirie ginya pharmacy ni kurerugamirie ginya chemist riu NHIF uri arutaga wira mundu gitu githinjire ni ati wathie haria ri kuri thibitari tariu ungithie thibitari cia muingi riu thibitari cia muingi ri ungithie no uri kora gakandi ni ukubatara kugura na ni ngoragwo ngiuria muno no nyende muno gukorwo nyingirite kuri account ni njurie wega no ni ngoragwo ngirora ta mutaaramu korwo atiri ndwagirwo ni kuriha tondu kwi na NHIF yago ni ukorwo igikava kila kindu no riu tondu ndigukava kila kindu ndugukiinuka uge ati dona thondeko to duma na kandi ni gukigura 50 bob na uria wakihamakiria ni urakora thirikari kana mathibitari maingi matire dawa uguthii ugathondekwo ugakirwo thi ukagure dawa handu hangi tukona ni maundu marahinyiriria muingi muno makiria tondu ria watumo private uthii ukagure dawa kana pharmacy iniri ni kuga ni ugukorwo kinka extra cost utakubangire no akorwo ni undu wakiha muno makiria thirikari ina itemi haha ria kunyita ikorwo riu igikirira muno makiria NHIF na tono irongerera andu aria marutaga wira marihagio 1700 na ni ndoraga ngona andu aria mararuta wira ni ni more than 500,000 even 200 wago ni ukorwo ugichargewo kana ukigaramira even more handu ha 1700 na ke mundu uyu wikuria gicagi we warihio 500 weriha mweri tondu ni uramenya wathi thibitari ni ukona urigitani kogwo hena bata muno thirikari ikirire maundu ma go strengthen system ino tugire ni system go strengthen kuma kuria kwa dawa ikorwo iri available to ni undu wake hamuno ni uragia andu kuria gwitu gicagi-ini ugakora ati wathondekwo ukwirwa thi ugethe dawa gwa private kana wathondekwo ukwirwa gutire dawa riu wakorwo we nduma besha wahota kuinuka uthie ugakibange na njira ingi undu wake hamuno makiria uguo thirikari ina itemi ria kunyita ku make sure ati dawa ni ciatwarwo mathibitari-ini na njuge ngwiciria we lost it hara twakinyire ati counties ni mwatwika health ni atwika devolved no riu no nginya aikorwo ni dawa no nginya mugatuma mugure KEMSA o county yagirwo ni gukorwo etutia devolved yagirwo ni gukorwo you can have free hand in sourcing atena no yecirie kugira dawa cia India yes no ngigia partner uguka turehere dawa kiganda ri atuthondekagire dawa guku gwitu Nyeri ndagiuke hala dawa icio ni njega to ni curate dawa icio cingiko ci njega to ni curated ni cia kwanyu ni mwe mirimu ya kwanyu muno tondu riu ni igukorwo ire domesticated gigwitu ni ndanyita riu ri he mundu ranjuria atiriri angiko kindu kingi mukwenda mwikire tari kinguki ni andu kwaga toro insomnia tendo ni mararwara ni chance ya gukorwo mundu na thina wa kana ni no mundu ni thina wa meciria in fact ni itana gya ka chance ga guthathaura biu mirimo ya meciria to ni miingi ikoragwo ikategorizeto muno iri miingi insomnia ni kwaga toro na ngikorwo kiaga toro ni kuri andu matwikaga depressed makakorwo mena depression makakorwo makiaga toro is a sign ati wahota gukorwo we na depression niki na we uritohirwo ni meciria uritohirwo ni meciria nikio meciria maku marathi henya ati ndungiona ginya toro nikubataraga ungithie gwe ndagitari kuri dawa maheanaga na ndikumigweta nigetha matigakigure over the counter to kugura dawa icio over the counter pia nayo ni irakorwo igicungirira maundu maingi muno makiria tondu we rigita na ndunamenya niki warigita na kuhoya na tutawa
we coco na hau na mami mutikahoyane tutawate nie ndiratigite gapana ndoi kana ndiratigite gatui reke ngunengere ti wega tondu wanengera thi thibitari nigetha we urorwo we mwenyewe no thondekwo no heo ndawa riko nguru hane ndona hanyitana kidogo tondu yuria atiriri andu aingi ni maraga toro na mundu ringi ndaramenya niki kiratuma ndareciria ni thina no mundu agirie guthi wathi toro agirie gukoma naturally hatari kindu kira utari kunywa ndawa kana utari kunywa kindu mundu nomo githinji agirirwo ni gukoma mathaa 8 wakoma ati utagukira no ngiukira guthie kahinda in fact no kwena kindu gitawa prostate cancer mwanaume kana andu arume ungigakora ugithie kioro utuko guthuguma kana kahinda kanini igoro makeria ya maita 5 maita 3 nginya 5 ukamenya hena gathina ni ukubatara kurwo prostate in fact no rimwe ni sawa no mwanaume wakinya arume othe wakinya miaka 40 and above riu ugithie 50 na hau riu ni nginya uroragwo uthiage body check every at least every 6 months na yakiria muno at least within a year ona atibia ni twiragwo uria tukwota kurora kana nyondo citu ciena lamp nigetha ugakorwo ukihota kuhanyuka thibitari waigwa karuo kanini hanyuka no na ndugetere guigwa karuo body check ni ya bata muno makiri ugithi thibitari ugio checkwo ni uguchekwo kogwo mundu nomo agio ni gukoma mathaa 8 uninterrupted in fact he atumia ni tukiuga aikorwo we muritu no wekome ginya mathaa 10 tondu ni ukuite another life ka muturire ongi thiine waku no mundu nomo mathaa 8 uninterrupted no igwa mundu akiuga nie ndinahota gukoma hwae ono muthe ndikomete na ndetha toro waga no kuri mundu eigagirira ugo toro goka ugo toro ni kindu kia bata muno makiri na ngerio horo wa toro to ni gwiciragia nitukuhutia maundu mathaa mathiru gwiciragia nitukuhutia horo wa nutrition wagwe ni kuria wega ucoke wona kindu kiratuma wicirie muno ri kieherera undu ucio tondu undu ucio ni ugutuma uge kindu twita depression uremwo ni gukoma ucoke uremwo ni kuria kana urie muno kuria andu ginya mari ya muno wakwa mundu ucio aragutha githeri thani ngima wa murirorero korigwa kana yathiiku mundu ucio ni stressed kana na depression ugwo ni undu wakiha muno makiria tukubatara muno twetheitha tuke tuhutie uhoro wa depression kana uhoro wa mirimo ya meciria peke yake tondu ni undu uragumira andu aingi muno guku gwitu yare makoma muno mundu kaigwa taru rucini taru ala mwirira gakauria ngai kagwake na yeye atia okamethima no gathie na mbere na gukoma baja go snooze reke gwire andu othe turutawira shift ino ya rucini ni mari kanya mugaita go snooze no gathie na mbere ndi mundu igwa gukira kanina another 2 minutes ukaigwa ringi ni kagamba reke njuge ni wagiro ni gukorwo ukirora uria uku rest na exercise na uria ukuria wega mau ni me gutuma ndugakorwo wina stress na ndugakorwo wina ma depression wakoma mathaa maria magiriire na waria ukaria uria kwagiriire to ni kuri portioning ya irio na gukoma muno reke njuge ti oru no to wega tondu ningi no gwituma economy kiage kuruta wira ina ti wega ni urabatara ona ngai augire akorwa ndukuruta wira ri ndugakirie Kamau we no igua gatoro rimwe rucini kaigua tiga kabangi ma Saturday okageria gukira okare muno no ri ure tondu ne wera ri wagiukira no korwo ni wakwiyandika ri kana hindi ngirokira ndugiukira na mbeo njithera manyua muno njua makiuga ni maragia hangover akikura kanyamu gaku ugakinywa mai maingi nigetha urute toxins icio nigetha ukahota gukira uria kwagiriire na ndonire kiroge ndawa Gatawara karathuthuragirio kuri America Ngeretha miaka 30 miaka 60 angai ni thata kana 60 ni kama wakenete muno ukamenya hangover no irethira no ena bata muno makeria ugima waku wa mwiri tonga waku kogo no nginya wimenyerere thengio mure twakena muno ari Susan wagicokereirie mweshimiwa kagucia niguo asante sana ne ngwiciria turikirie hau tabara itu ya muthenya wa muthenya inoro rucini na tukwaragiria uhoro wa ugima wa mwiri no guthie na mbere tondu mundu gwitwo Michael Jenga ni meguthie na mbere na uhoro cio wa ugima wa mwiri na megukoro na CC wa ugima wa mwiri kuri account ya Laikipia gwitwo Rose Maitai na macoke makorwo na ndagitari Kinuthia Njega makirora uhoro wa ugima wa mwiri na maundu matikanite megie uhoro wa ugima wa mwiri ni ngucokerera mohoro maitu ma ithari rĩa 3 kama uhoro thagio muno mohoro matemo ni tha matemo ni tha 10 no tukona matemo mangi ithari rĩa 3 tha ici tutirendithia Kimuri tondu kiretwo Kimuri reloaded niguo kabisa. Asante sana vijana, asante. Mlikuwa wangapi? Vijana wangapi? Tuko 4. Vijana watu inoro.
we shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa Kiamakia Roots. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Hakuna kura ya Hasla Mutaiba. Na William Samoei Ruto wa UDA. Dereti ne akehita itanogia president. Tugathiore mutapo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Thimo yaku hinya star 811 star 401 hash. Nigetha wegera na roboro rwetagwo o niguo ndeinaga rutuke kirathimo hari mundu uri kuhuragira thimo. Ririkana Idoro TV ni mucii wa ini yothe. Eya kurara. Ria muthiro ogire. My wife is called Ruse. Na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident. And I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ mukenu muno tondu karani na Brita riu ne marahikanirie niki kiratumire kanie mwari wa maito matharau. Nega muno ni ndu aguthi na mbere guikarana na thwe ni kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithari riria thaa 3. Commission ya ithurano na mihaka IEBC iri na giikaro na aigithia na onjoria bururi-ini niyo gikundi kio gitagwo KEPSA niguo kwaririria na gutariria mehariria mayo githurano-ini kia mweri wa kanana. Riu ndenda gutwara imwe komwe nginya kuria mucemano ucio urathi na mbere nigetha tuthikirire atia kurathi na mbere. Has been put on the program. Let me start by introducing the commissioners of IEBC. Please stand up where you are. I'll start from the Vice Chair herself, Juliana Sherera. Next to her is Commissioner Francis Wanderi. Next to him is Commissioner Boya Molu. Next, Commissioner Irene Masit. Next is, I can't see, Professor Gulie, Commissioner, and Commissioner Justus Nyangaya. So that is the team at IBC. That's the team that is managing the 2022 elections. And indeed, having heard the previous speakers,
Madam Flora and Bimal, I want to confirm to you that the IEBC is an independent institution. We do our work without fear or favor, in accordance with the law. We are not directed by any individual or authority or institution. We are answerable only to the Constitution, the law of the land, and whatever we do in terms of regulations and policies. So you may be unhappy with us, but so long as we are following the law, we are not worried. And that's why this week I've seen a lot of misinformation, disinformation, a lot of media spinning, stories running around about things that are not true. And today at around midday we shall be holding a media briefing on some of the issues that are emerging, and we shall have a media engagement. I think the media invite has already gone out. But for this meeting, indeed, is a pleasure. I met Mkenya Daima in 2017 before the elections, and we had a very good engagement. Indeed, it's my pleasure to meet all of you. Seeing the composition of Mkenya Daima, I think it has grown bigger than what it was in 2017. And I think the challenges you have given to us are real. I just want to confirm before you and the country that the Commission has prepared for this election more than ever before, and we are committed to ensuring that we have a transparent process. We are going to give Kenyans a free, fair, and credible election, and any issues that are perceived or real have been addressed, and we shall continue addressing them. That is our commitment to the country, and I want Kenyans not to fear about this election. Let me start by saying that in terms of election preparedness, procurement has been completely finalized. What we are doing now is the printing of ballot papers, which is ongoing. Today, I'll be taking a few commissioners with me. I'll leave you, I think, Vice Chair and 2 or 3 others to continue this conversation. We are receiving the first batch of ballot papers that are arriving in the country at the airport. All ballot papers will come through Jomo Kenyatta International Airport. There are no ballot papers from Uganda or anywhere else. So don't accept individuals to lie to you. All ballot papers are serialized. We are only printing ballot papers to the tune of 22,120,258, which is the number of registered voters per every elective seat. So you multiply that by the 6 elective positions, and you'll get the total number of ballot papers which are being printed. So there's no additional ballot paper. We know very well that there's never 100% voter turnout. So if there's any spoiled vote, it will be accommodated within that number. Those ballot papers are serialized, they have security features, and they are specific to that polling station. So we have, if a polling station has 600 voters, the ballot papers that station will be 600. So there's nothing like extra ballot papers being printed. So let's be true to ourselves. And I think in our engagement with the stakeholders, we have told them that an arrangement is being made. I think the CEO is finalizing on that to have some of the stakeholders travel to the printers in Greece to witness the printing of ballot papers, and especially the presidential ballot papers, which will be the last in the series for printing. So that transparency is there. The tender was done in an open, transparent manner. The commissioners and myself are not involved in the tendering process. It's a management issue, and I believe it was tested in the dispute resolution systems. And so, as a commission,
We are aware this is election time. Of course, there's bound to be misinformation. And I'm happy, Kenya Daima, you've offered us a partnership in that respect to help us disseminate this information. Madam Cherera, I hope you'll pick it up, that we have partners here, we can communicate. We just want to communicate the truth, and nothing but the truth. So let's stop misinforming Kenyans. Let's all work together to have a peaceful election. Another aspect that is ongoing is preparation of the staff who will manage the elections. As we speak, we had a meeting with the officers, the returning officers, and we all are ready for the election. There is ongoing recruitment of various presiding officers, deputies, and clerks who will manage the election. So we have over 46,000 polling stations, which then we expected to have 6 individuals per polling station, a presiding officer, a deputy, and 4 clerks. And in that polling station, there will be 2 police officers manning the security in that polling station. What we are telling Kenyans and candidates, please have your agents in those polling stations. Voting will go on. The results will be, the votes will be counted, the results will be announced, and agents should have copies of the results. The results forms will be available for agents. Let everybody take a photo of the result form if they so wish. We have had an arrangement with the media, the sector working group. The media will have a presence in the polling stations, and at least in all the 290 constituencies, we are saying the media can report the results as they come out. Report results, but not declare so-and-so is the winner. That declaration is for us, the commission, and the returning officers who have been gazetted for that purpose. So what am I saying? Is that the results belong to the people of Kenya. They are not a secret. And so when we talk about servers, the server is actually at the polling station. So if we all have the results, candidates have their results, what are we doing at the tallying center? We are simply meeting to compare notes of your results and what the commission has received. So I think if we all work together, we should not have a situation where there's contestation around results transmission. But having said that, the commission will do what the law requires. We shall transmit the results for presidential, the National Tallying Center. We shall also get the physical results. We shall verify in the presence of agents who will also have their copies. And we shall come up with a declaration as who has won the contest. It's a transparent process, and we look forward to working with the stakeholders. I also want to touch on stakeholder engagement, which you have mentioned in your remarks, Mr. Vimal. We are working closely with the National Police Service, and I think this was touched on by our CEO, where we have been assured that we have sufficient police officers to protect Kenyans during this period of elections. We shall have 2 officers per polling station. Remember, we have over 46,000 polling stations. We shall have officers manning tallying centers. That then is both at the constituency, county, and the National Tallying Center. And we have been informed that the country will be secured during this period. So I want to assure business people and other Kenyans that they should not worry during election time. Just go vote and go about your what you do. You should not be worried about the security during that time. In case you are aggrieved, and this we have witnessed as a commission, we have a working arrangement with the judiciary through Judicial Committee on Elections. We have been holding meetings with this committee and discussing various ways of how to manage disputes before and after elections. This committee also has arranged trainings for magistrates, judges,
which the commission attended and trained the magistrates and judges on how we do the elections. I see from the program that there's some training which will go on after this, and I think it's important that you pay attention so that we move together as a country. We also have working relationships with the DPP. As a commission, the law requires that we manage code of conduct. During nomination of candidates, the political parties and candidates signed a code of conduct. And then the commission is expected to enforce this code of conduct, which we did from the 20th of January this year when we gazetted the election, gave a notice of election in the Gazette notice. However, at some point, the High Court declared the Electoral Code of Conduct unconstitutional. So we have been hampered about enforcing the Code of Conduct. There are many complaints which have been coming to us, but what we do is then forward them to the DPP, and the DPP then is expected to prosecute these individuals through the magistrate's court. I'm yet to see any of the matters in the magistrate's courts. As a commission, what the law had provided for us is that the code of conduct is quasi-judicial. It doesn't follow the rules of evidence and criminal procedure code. So we were able in 2017 to dispense with complaints within 24 to 48 hours, and we brought sanity on the table. But this time round, because of the court judgment, we are unable to enforce the code of conduct, so we are relying entirely on the DPP. We were not happy with the judgment of the High Court. We filed an appeal in the Court of Appeal. The case was heard 2 weeks ago, but we were told the judgment will be on 4th of November. So again, 4th of November means that we cannot then as a commission do what the Constitution expected us to do. So mine is to appeal to Kenyans, please campaign peacefully, respect each other, and in the counties we have our peace committees through our county election managers preaching the same gospel. Campaign peacefully. But as it relates to criminal activities around the election time, with the DPP then will be seized of the matter. I want to finish off by saying that as a commission, we are committed to work with Kenya Daima, and we want to move together in the remaining 30 days. I hope you've been invited to a national conference coming up on 11th and 12th. And I believe you should also be invited to the National Tallying Center so that you can participate when we're coming up with the final results for presidential elections. Otherwise, I wish you a fruitful engagement this morning, and it's now my pleasure to declare this breakfast meeting official open. Thank you very much. Ni kuhana atia na ndenda gutwara mwena ungi wa studio ni ndu wa uria gukorwo gitabania muthenya wa muthi etagwo Njenga Wambui no kuhore ati kuria kwa mbari cia nyuka na muthi kwina undu ungi nie no uthingu na wihoreri uria wa mbari citu hatiri undu ta nganja mbari ya Abu Abu ya mbari ya Abu ri ni ithu tutikona maundu maingi niguo no tukiendete guthinja muno ni kuonania muri atana o ntusaragia ciegwatio gathia haria nja gituma tuaneka ni ngoda kana ugakundika ngoda nigetha uguthwo wiguthie thi uge njoyo na mburi mutinjoyo na mburi riu ni ndiramenya ni mukwariria maundu maingi muno no ni ndakena muno tondu ni ona ndo mathia makiarangagia ngucia githurano giki ni kiratumire tumenye uhoro wa matura maingi muno na mathina maingi ma matura tutangiramenyire muno githurano giki ni giatuma o kundu kurorwo na guthurimwo muno na ni githurano gigukorwo kina mugaru na ithurano iria ingi
tondu gwa kahinda gaka ona ungithikiriria uthi ungithikagiriria andu makiaria no kuigua andu marerana uhoro uria tukoretwo tukihunjia haha wa capacity andu ni kuigua ni marerana capacity mundu ucio ena uhoti wa kuruta wira ucio turamutwara akarute koguo ni githurano gigukorwo ki very different na ni gigu shape ginya future ona ya ciana citu thiini wa bururi uyu kiharo gyaku mundu witwa Jenga. Asante sana, karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni matanya makwa ti haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagiriirwo ni gukorwo tukeiga umuthi tugukorwo tukiaria ciegie ugima wa mwiri kwina maundu maingi muno mareyumiria manifesto ni ithometwo andu ni marauga uria megwika no wathi kurora undu wigie ugima wa mwiri andu lifestyle diseases kana lifestyle mirimu ino ikoragwo ya kio muthenya sukari pressure HIV and AIDS nayo ni ongererekete muno nitukurania tugwikatia ni mitaratara iriku ni policies iriku cikuigwo cia gutigirira ati ugima witu wa mwiri mwega wa mwiri ni wagacira thiini wa bururi no tukianjiriria reke twanjirie na ithagumia twi kahinda karia getagwo ka mwaka wa hiti uria utahoyanagwo rigi no ngenagio muno ni kirikano tondu hatire undu ona umwe umaga na thutha utari wekika thiini wa thino kana ni thurano kana niki cianekika kundu kungi Danieli igire kuma kamuhari ka 20 na kio kirikano gikauga atiriri ati akiuga atiriri Ngai arogocwo tene na tene ni tondu ugi no hoti ni ciake niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagurania athamaki na nowe muheani wa ugi na umenyo ati akiuga atiri Ngai arogocwo tene na tene ni tondu ugi no hoti ni ciake niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagurania athamaki na nowe muheani wa ugi na umenyo koguo ono githi guikia kura yaku hari urathi guikia uririkane Ngai haria ekuga niho na kou nikuo gukorwo maundu mahana ati niwe ugaruranagia na niwe utugagiria na akahagurania athamaki. Asante sana. Maratathi magithurano ni drona ni marehetwo ni marikitie gukinya ni njui ni tukorwo tukinyitana na andikitwo a mohoro kumanagia na haha ni tukorwo tukimutwara kundu na kundu matura-ini ni twarikia gukorwo tukiuma mweno wa kuria Chebukati arathi na bena gukigia na mucemanio wa breakfast na aigithia na onjoria na muno kiama na kana nguruvu ya KEPSA makiaraniria kwenda kumenya uria mehaririria mahanite kana makoretwo mahana na uria IEBC ihaririirie gukorwo ikirehe githurano thiini wa bururi uyu ndona maratathi ma githurano ni marikitie kurehwo na no tugwithi tukimenyaga maratathi maya ni amekuo ni amekiritwo no turona macira marathie na mbere magoti-ini amwe makiuga no nginagia twikirwo hau ni tukimenya maratathi maya mahana atia uguo niguo kuhana rucini rwa muthi no tuguthie tukiaranagiria na andiki aitu a mohoro ngongo ciothe mari thiini wa bururi uyu handu hothe mari Dagitari Kinunthia Njenga Mike twirigite gukorwo twikarite naye haha hakuhi mwaka muthiru kahinda and nice to see you back. Good to see you, asante sana na ni ngatho nyingi muno umuthi tukiaria ciogima wa mwiri abogeithie eroreri ni ngatho muno nyambe ngeithie eroreri haria hothe mangikorwo magiturora na gututhikiriria agina ngicokerie ngatho Royal Media Services ni gutuhe kahinda gaka ga guthie na mbere kuhe andu aitu ndeto na ngukihope ni magithikagiriria na tugwithio tukimaheaga uria gugwithie asante. Yes, asante Rose Maitai. Thank you. Mundu ga Maitai wahota kuigwa andu ingi makwira soba na noguo kuri tene ni uwi Gikuyu ni macenjanagia ciana na ng'ombe na mathai
riu miaka ta 200 uguo mahituku ri hari ka higetagwo maitai kaheirwo mutimia wari kuri ihururu utari ciana gukigia maitai kuria Nyeri ihururu miaka 200 thutha ucio ri tutigikoragwo kuria muhotetu koguo nigikuyu na Maathai koguo thakame ya Maathai niguo yoka vire oho kabisa na no ngithi kuria Meru ri ni ugukora andu metagwo nto maitai no andu acio mwe icio ticio giturehete ndurekengeithie muthikiriria no kurikira ne ringi niguo ringi kurikira asante karibu na ndagikena muno ni kugia na ihinda riri twariririe uhoro wa ugima wa mwiri no urigitani thiini wa bururi itu wa Kenya na nginya tukirikire kuria Laikipia wira uria turaruta wigi uhoro wa urigitani ira ndirari handu hetagwo Karaba hari gikundi kihau gitagwo kia Naigera Women Group ciari ndu wetagwo Waifoshi aranjirire ngugeithie asante niguo ngatho nyingi muno thank you muno na ndamenya riu ni hingo manifesto iregerirwo ndikana muthuri murata itu Nderitu ni akianite manifesto yake thank you Jega ni aheanite manifesto yake Nderitu ni atungatite andu Laikipia miaka 5 na nä njå ndigwiciria kwä må ndå wä Kenya no tå iguä te wä ra å rä a Nderitu wa må rä ithi arutä te Laikipia tå kä nyitanä ire nake tå rä aruti a wä rake na itä na rä ake rä a kerä nä ena manifesto ä pointi 5 pointi icio 5 rä wa mbere rä nä å horo wä giä å gima wa mwä rä nä tå rutä te wä ra må no Laikipia wä giä gå kinyä ria andå motungata ma morigitani no Nderitu akauga itena rĩa kerĩ rĩ ni ekuhakikisha iria twitaga na githungu 100% universal health care that means ni tuguthi na mbere na kugacirithia uhoro wa gukinyira urigitani ni wetagwo accessibility ni tuguthi na mbere na kuhakikisha ugima wa mwiri na urigitani ni uratwika affordable andu ni marahota kwirihira kana kwirugamirira undu wa gatatu ni ati ni tukuhakikisha quality ndwe no ukirigitane na ndukarigitane na njira igwete quality healthcare 100% universal health coverage Jega muturire uyu ri guti undu mwega kana wa bata kana ukirite ugima wa mundu wa mwiri actually maundu maria twikaga o muthenya wi mundu ri ni ukoragwo ri wa kwigitira na kwagiriria muturire waku na muturire wa mundu ni gukorwo na ugima wa mwiri ona ithukuma tuthukumaga ri ni tuthukumaga nigetha uhote wone gia kuria na wone gia gwika tu maundu turia tugukurugamirira wi mundu na andu aria wendete anything twikaga muturire-ini uyu ri it rotates about ugima wa mundu wa mwiri point ya mbere point ya keri thayo na security Laikipia ndungiari horo wa maendeleo utakuuria atiriri security ya andu a Laikipia iha Nderitu akauga niguo tigua ndathano nene muno thia Laikipia o thutha it's a cycle ni otoikara tukaigwa riu ni mahurana na ni tui next year ngamakahurana mweri uyu no matiriria mweri uyu for sure mweri uyu ngi ni makorwo meho however that cycle has been disrupted cycle ni twikite ya gutindio na we ni we mieri irari ho mwaka uyu kiuga ni kwanjia ri ni marageretie thirikari ya Nderitu Muriithi na nginya thirikari ya Uhuru magiuka very strongly niwe matiangi Daniela Laikipia PS Kefishoni we Daniela Laikipia ndina mamieri teta tuguo mihituku ri uhoro ucio ni wikite atia ni ucokete thi so cycle yo ni ratwika ya gutinio of course ni undu wotongoria uri kuo tondu we ni wi kwi motongoria mokaga na magatwika gucocera ki agucocera cycle yo hiyo ni point igiri point ya gatatu manifesto ya Nderitu wa Muriithi urimi wa mahiu na irio cia kuria Njenga bururi wothe haria tukinyite ri urimi wa kuhanda mbembe na mboco wetereire mbura yure ri ndurehokeka ringi ta thaa ici Laikipia twikaire tunyitiriire mara na ngundi mbembe citu itihana wega mboco citu itihana wega actually tiga ni mwena wa Kinambo uguo na haria thubiri hanini uguthi ukore mbembe ni irio ni njega ri guku kungi ni struggle muno handu hetagwo umande ri miaka 3 matire mona itata ria mbura miaka 3
no ke umenye horo cio ri ohana mugithoma mohoro ndiraigua mohoro mothe makimwira Laikipia ni kuhute so nditwa kauga atiriri itena riri ria keriri irrigation niwe kuheo kipaumbele kuga atia demu iria ciikuo ciothe ri citwike desilted cieherio tiri cicoke ciaramio undu igutega mai nigetha mai macio mahuthirwo gwika atia kurima to tutingeria maundu maingi tuteciritie horo wa irio cikumako and of course the same eguthio horo wa mahiu makururagio ri horo cio ni urathi urituhite wa mbere tondu migunda ya kurithia ng'ombe na mburi cia kururio itire tu kururia bebe kuno ng'ombe kuno kurehaga haro wa gatatu ri nginya ciana iria irithagia riu ni fight gukuru igithie cukuru uhoro nditwa kauga atiriri uhoro wa gukuria fodder crops kana irio cia kuhe ng'ombe kana ni hay kana ni thara ka Lusan irio iria cio thihagwo ng'ombe ri tweci irio iria gukurio nigetha mahiu meke atia mandanduke wa kana ri ni uhoro wa mai ma kunywa and unfortunately to date na no haririkana hari kioneki kiari ho miaka mingi mihitukangu yugaga by the year 2000 tufati gukorwo o muciuri na mai ma muberethi unfortunately nginya muthi uyu ri kuri andu mathiaga kilomita nyingi muno gucaria mai na mai mayo na maracario ri ona ti mega ma kuhuthirwo jenga nyanjiri na kuga maundu maria mothe twika muturire-ini uyu ri it's about our health so tukiari horo wa mai ri na ku access mai na njira njega na mai matheru ri twari horo wigi ugima wa mwiri tukiari horo wa irio ri twari horo wa ugima wa mwiri tukiari horo wa security ri twari horo wa ugima wa mwiri so kioneki kiu nikio governor nditu murithie nakio na nikio rakihoya andu Laikipia kura mamuheite na ria keri ahote gutinda tindika nijwe nitu ndagitari nitukunyitania wagi wa irio na ugima mwega wa mwiri nitukunyitania mai na ugima mwega wa mwiri nijwe nduri politician no ni gwenda o hanini tu turore ndenda tunyitithanie policies iria irarehwo ni andu no mahota gukorwo maratuhe a lot of hot air no kwaria maria puku tugeka no matire maraikarania na ndagitari tawe matire maraikarania na CC toyo ukoretwo na andu community koria thiini mukamera atiriri nieri kiria ke dangaga ni ati mundu ni okire na ikarire haria raini-ini no ndarikadi mundu ni okire na ikarire ndarikadi it's true mundu nyingi ni okire na ikarire thibitari yaku ni ya mundu kiombe ti thibitari ya thirikari no thutha wa horo wothe taru ni njwe mureka surgeries ukaigwa mundu no arioka akwire ndukinyite title very sad cost very sad cost no ni ndenda tu ogucoka nini kulia Laikipia na utwire tu o kidogo kuringana na manifesto yanyu ni kurarikana ati Laikipia muri amwe account iria cikite wega muno na maundu megi ugima wa mwiri ni ate mureka ari angi matareka thank you Jenga undu wa mbere ri ni uguo wa gweta uhoro wa policy tondu yajagia na ku recognize fata kana priority ri ungihe uhoro ucio itondu thirikari iri hwengiaga ku acknowledge kana kuona fata nehe uhoro wigi ugima wa mwiri priority ri no your policy korwo ati ni ra recognize ati uhoro wa ugima wa mwiri no rigitani ni undu wa fata ri then dogi make steps njega and of course nikio David wa murithi anjirie na kuga atiriri undu wa mbere na wa fata uria tufati gukorwo tugika ni kuhakisha ni twahe ugima wa mwiri priority na njira iriku budget allocation thirikari ya Laikipia ri kigina kiria kinene actually about 42% ya thirikari ya budget ya thirikari ya Laikipia ri ithiaga kuri health gwika atia wa mbere kuri harutia wira ndungira ni thibitari utari na andu iganu na you know arigitani na kada siri ingi ciothe cikihutanitie no horo wa urigitani utari na andu wa mbere qualified wa keri marakenerera kuruta wira ucio reka atia uraruta so budget allocation through the policy area kiri existing wa keri health no nginya ukorwo ri innovative ugithina mbere kuruta wira wa kumanage maundu megi ugima wa mwiri traditionally kana uria guturite gwikitwo ri no ndungihota ku achieve much
So how have we been innovative? Undu wa mbere ni kwira atiri kumenya atiriri ati uhoro wa ugima wa mwiri ni right ya mundu na kila mundu, you know, ni right ya mundu na kila mundu. For example, health vitali ta Kenyatta niyo yitikanaga ni nene na iri Nairobi. Ukeyuria atiriri vitali yo ni aria me Nairobi kana ni ya bururi wothe. So how do you make Kenyatta accessible kwi mundu uria wina kuria Lonyek? You know, how do you make Kenyatta accessible kwi mundu uria wina kuria ku wina kuria Mugumo Umande? Geri horo wa Kenyatta ri ndirari horo wa high quality standards iria ifati gukira mu Kenya wothe hari ari. And of course, that is the direction ya tuoire. Kuiwa atiriri resources ciothe cia thirikari cia Laikipia na cia thirika na iria ciothe cia nago ni thirikari tondu na national government no ikire guoko-ini kwayo uhoro wa urigitani wa mwiri even at the county level. Resources icio ri cigukinyira mundu wothe atia. Undu wa mbere ri ni kumenya ati all the health facilities katurari uhoro wa lab test kana turori uhoro wa ku manage diabetes katurari uhoro wa ku manage cancer katurari uhoro wa ku manage anything you can think of difati gukuru eri a preserve ya andu aria me hakuhi na nyuki thibitari andu aria me hakuhi na Nyahururu thibitari ifati gukinyira mundu othe. So a number of innovative ways we have done. Take for example duta laboratory test. Ti thibitari ciothe especially iria thibitari iria na ukafire cietagwo dispensaries ndungiakorire kindu ta laboratory ku. Ithuĩ tukiuga atiriri hatiri uhoro wa kuga ati haha hena dispensary haha hena thibitari nene lab mundu athie thibitari iri aringagira ya Laikipia ri ni afati gukora test igikwo hau. So handu hakwira mundu tutiekaga test haha haica ngari uthie Nyahururu uthie na nyukire tukuruta thakame yaku ka tukuruta kioro giaku hau kuringana na ni test iri kwira kifatarikana. Test iyo ri niyo public health officers itu moyaga magatwara haria ithimi icio ire no kareherwo macho results na njira yako ya computer, you know, in case ni kindu kiragitumwo kana ona njira iri ingi uhoro results icio cingikinyira ki ndagitari uria wi thibitari iri nini na njira nguhi. Consultation using technology. Jega thaiciri mundu urio kuria ri thino yothe ri no mu consult nake online. Toginya ume hahothi America, toginya ume hahothi India. Telemedicine. Mundu we thibitari kuria Kimanjuri kana ni clinical officer we hau kana ni nurse we hau ni ego study murwaru capture data yo ahurire ndagitari we na nyuki thimu ahurire kana you know communicate with through whichever possible means na ndagitari munene we hari ariri atreat murwaru we hari uri hari. So use of technology ni tuteithietie muno gukinyiria ki gukinyiria motungata kwi mwananchi na marihi marithi itondu mwarwaru uyu ungihaicire ngari athi kuri athire ri na mahinda macio ni asevirwo ri uhoro ucio gekatia ugatwika wa kuhutha. Uhoro wa ugima wa mwiri ri wi goro waheana example wejeka ugatiriri mundu ni umaga muci agathie thibitari na ndoya athi kuri hanaki no to ni urwarire ri no ginya wabe wiki atia no ginya wabe uthie thibitari. Ni tuire ihinda inene muno ku educate raia na governor Nderitu Murithi niwe wari muharini wa mbere agithiururuka county yothe very frequently ihinda na ringi guthi kwira andu atiriri oya kadi ya NHIF tondu yo niyo iguguteithia na ungikiaga kurwara ri indo gukiuga ni wekira mundu ungi harambi uria uma murwaru. So majority of Laikipians actually as we speak about 72% of Laikipians ri ni mehirihagira kadi ya NHIF. Aria matarahota kwirihira ri so far ni turarihira family ngiri 14 na magana matandatu mainyanya NHIF thirikari ikamarihira tondu gukire families hinyiririku muno marakibatara uteithio wa thirikari. That again negateithia both the patient ku access urigitani na igateithia ginya thirikari ku afford gwikatia kuheana urigitani wa mwiri urigitani. The other thing we have done innovatively so ni undu wa ku make healthcare affordable ni ku lease medical equipment. Medical equipment ci goro muno Mr. Jenga, especially go maintain na kiria gitumaga ginya medical equipment citwike cia goro ri you know laboratory machine igithuka umuthi kana radiology machine igithuka umuthi
by the time macini ĩyo ĩrathondekwo rĩ nĩ procedures cia thirikari cia ku procure services rĩ ĩtĩkaga ihinda iraihu so ũgũkora macini nĩ thũkire ĩrathi mĩeri ĩrĩ ĩngĩgathondekwo nĩ ũndũ wa procurement processes cia thirikari but with the leasing machine macini ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya mũndũ ũrĩa ũkũreheire mũndũ ũrĩa mũkĩingĩrire into agreement nake atĩ nĩwe ũrĩgĩthondekagĩra macini so macini ĩgĩthũka ũmũthĩ rĩ thutha wa ithaa rĩmwe amakoragwo hau matumĩte andũ a gũthondeka macini so macini ndĩrũgũmaga atĩ any single point ĩcirutaga wĩra throughout so we have been able to lease machines na nĩ ũndũ ũcio rĩ our laboratory services our radiology services our theatre services cigakorwo ciralan seamlessly hatarĩ na ũhoro wa kuga atĩ ũmũthĩ macini ndĩraruta wĩra I'm very excited Jega in the next 1 week nitũkwanjia dialysis Nyahururu nĩ hĩndĩ tũrarĩkia install machine cia dialysis Nyahururu for the longest time Nyahururu thibitarĩ ndĩrĩ ahota gwĩka dialysis tukoragwo na department very efficient Nyahururu ya dialysis but now we are installing the same in Nyahururu andũ makoretwo magĩthiĩ na nyuki ya Naikuru na arĩa angĩ Nyeri but in the next 1 week nitũkũhota kwanjia gwĩka dialysis Nyahururu those are some of the things maũndũ mamwe marĩa tũkoretwo tũgĩka kuhakikisha atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kaunti ya Laikipia. Asante ndagĩtarĩ nĩ ngwenda tũigue na ngwenda tũthiĩ tũiguĩte makinya marĩa marahũthĩka kũndũ kũrĩa tondũ igua one nĩ agweta ũndũ wĩgiĩ dialysis nĩ kũmaanisha lifestyle diseases maũndũ maragũtha diabetes higo na maũndũ marĩa mangĩ koguo nĩ kũmaanisha maũndũ macio mekuo mũno tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ ndagĩtarĩ mathĩna marĩa ũrona again from your side one maũndũ megiĩ water and sanitation nĩ ũtinda ũkĩnjĩra mũno ũndũ ũtũmaga rĩngĩ nginya waũcokera tũkĩaria nawe karigwo ji ũkanjĩra kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori ati H pylori ĩrehagwo nĩ kũrĩa kĩ maĩ matukanĩte na mai absolutely it is very true ũngĩrora ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ broadly na nĩguo everything system ona ĩrĩkwo ona ũngĩthiĩ America ona ũthiĩ Europe yothe basagwo na ũgima wa mwĩrĩ na so rĩu ũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo universal health coverage na we have to be specific tũtige kuga universal health care gũtirĩ kĩndũ ta kĩu that's my range kuga everybody nĩ akavwo mũrimũ wothe ũngĩũka everybody nĩ mũkave kila kitu no universal health coverage nĩyo not care but coverage gũtirĩ care gũtirĩ nĩ coverage na coverage nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ akavwo ati no access thibitarĩ but waiga care wauga mũndũ wothe mũrimũ wothe anything nĩ twagũtekera care na nĩho nyonete andũ aingĩ makĩaria ũrona mũndũ ũcio na confidence na ũgakinya handũ nginya andũ makaga confidence na ũhoro wa coverage na ũngĩrora ta World Health Organization yugĩte maũndũ matatũ that has to be done or aim health coverage one access such that maitwe harĩa kamwangi angĩtemwo kana njenge harĩa mwĩ mũtu angĩgĩa kaũndũ he thibitarĩ hau angĩthiĩ ategũtinda agĩkũhũrĩra thimũ tanjĩkĩria mbeca cia consultation kana lab kana kĩ quality care ĩrĩa ĩkũheo ĩkorwo ĩ quality ĩrĩa mũndũ wĩ Marsabit mũndũ wĩ Mombatha wĩ Gĩthumo na Nairobi araheo na financial protection such that guo wori horo wa taito kwamba kũnengera no mũndũ agĩkwo dialysis kana hii maũndũ maũru makĩonekane ĩkorwo already mũndũ ũcio nĩ protected now ũngĩrora ũhoro wa maĩ rĩ nĩ kĩũndũ kĩmakĩtie mũno tondũ I do not think thĩna ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtekwo rightly number one maĩ ũngĩrora mabũrũri marĩa developed siwa ndĩrĩ hĩndĩ gatukana na kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ ma kũnyua na nikio biru nyingĩ mabũrũri developed ũrĩhaga siwa na ũkarĩha maĩ ma kũnyua differently they have different bills na ikoragwo ciĩ equal ũngĩrĩha 3 units ũkũrĩha 3 units to thirikari no nginya ĩrehe maĩ nete so rĩu thĩna ũrĩa wĩtwĩ naguo nĩ atĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ ĩroka bũrũri ũyũ mũno ya nda ĩrakorwo yumanĩte na maĩ tondũ by 1990s andũ nĩ manjĩtie gũkĩra population ĩrĩa thĩ ingĩ handle na nĩ ũndũ wa ũguo resources natural resources ĩta maĩ rĩ
ni anjitie kuhiana ta aja ko deprive no ngirora kwanyu mostly in 1990s 2000 andu manjirie kwenja borehole to joini cia thira na thirikari ndarahota commit demand iria iraetuyo ni andu aya mai na it's not Kenya, it's all over. Now the problem is ni ati mai ni manjirie ku lose quality. Indo ta H pylori tugikura gutiari indo ta cholera ni ciacianite ta iguthira na riu umuthi uyu tiga H pylori twina okay tukiri na H pylori tukiri na indo ta cholera ni uraigua kienjia gucoka even into mikawe minene ukiri indo ta amoeba indo ici ni cianjitie gucoka tondu mai ni maratukana matheru ni maratukana na sewage na manjia gutukana bacteria yaingira igakorwo ati such that andu ani mekwanjia kurwara mirimu ino it becomes so bad tondu yata kuonekana kari o typhoid kari cholera kari ki no the problem is andu aya wa mathondeka dawa irio guthondeka H pylori no kana ki ni yaingira system na ni oraga bacteria iria njeganda subsequently kuigua andu ani manjia kugia hihi na kumirwo ni kioro kuharwo kugia na maundu maingi na immunity iria nene itu nyingi ungiciria ida na nikio kihige kuonaga mundu ungigia thina wa murimo wothe waba kuguthanda so we have a problem such that no ginya in any policy irekirwo mai makorwo me number 1 tukuma access yatia mweko affordeka atia I feel sad ukirora ringi kundu ukona andu marataha mai ti ati tondu ni matheru ni tondu hena mai na matire na mai no ngiengia mahuthire mai mau kana hingi ukona mundu athie ni mai arendia no uri uragura ndaramenya maumire ku akamoya ringi ona kana ke hau njaga kanyua murimu uria umire na kugu kanjia kuingira and it becomes so much mai as simple as it looks ni kindu gikwenda kumenyererwo na we have to agree gutire na mai maiganu na to Kenya ni thi gutire kuru kwina mai ke maiganu this is joining irahwa deforestation ni thire top population ni kirire na ongerwa tatari itora le hare gwitwo theidigua and I was talking to a person there akajira mai maitagwo 1990s pipes yatigagwo ku cia turikaikanina to kwari mai maingi andu mari magana mai these days matangi matire mai to population iria yukite within 10-15 years hatire reactive reaction kana pro reactive reaction yekirwo kurehe mai kundu ku we have to plan that na sewage na wefagwo na borehole ikienjwo ugita kuria gwitu rwaka uti building itari borehole thi the question is siwa ino ira septic ishiragia ko hau ri ni ira communicate dio etodo ucio ti profession yako ai no si kiria borehole yagirwo ni kwenjwo ha kuringana na sewage iria raingira hau mai maya drainage ri ni maragira marima-ine mau to mai mau maingira ri ni maratherio these are things that we need to consider so mai maya nimo maricoka makorie thukuma yes na matharu yes na indo ici ingi ciothe yes then kumanagia na hau nyingi food dikaingira irio nyingi nacio ikaingira riu yes unfortunately dagitari in this day and age kwashiorkor is coming back ni sokete very sad result malnutrition tatwe cases na scenarios idiorona kuria St Peters well sadly uguo rauga ndagikeno tutiagirwo ni gukorwo tugiciria uhoro wa mirimo ya malnutrition kuga andu ni maraga irio we are in 2022 urakora mirimo especially Africa bogoro ni ciacokire na ni undu tondu andu matire na education na tukiaria horo wa health no nginya mbeca citirirwo cia gwika grassroots campaign tariu ciama ici ciekuo ngikora maitu haria riko-ini akiruga ngima na egukira giki ni kiang'ania na kirugamago giki ni kiang'ania no ndoi thibitari iria i hakuhi ndoya ngika no nginya tuhe andu grassroots campaign ko educate what is health na maundu maria magirire number 1 number 2 mirimu ta kwacia kweroka tondu irio gutire na irio healthy ciana iriaga vitamin C ni kindu kionekanaga matunda-ini ona the andu aria thomu aria mai ungikiuga ni athomu na maraika uria na marathukuma ri kiugo kiria ndimoragia no kamba kuigua makwiraga mwana wakwa ni aregire matunda ndariaga nyeni ndariaga kina ukomenya mundu uyu ri mwana ucio koguo already ararira ina indo iria agira nduka-ini
na most of this processed food iroka na bagiti itire na nutrients. Muthondeki doesn't care mwana waku ni ara need nutrients. Arenda taste na anything that will be put sube mwana waku ahiane ugakorwo gaikarite hau getereire irio irehwo rucini irehwo hwaini na gatirenda kumenya ikuraga ku nikio rona mirimu ino kiaje gucoka. Ciana tene itiaroraga mirimu ya allergy, itiaroraga mirimu ya homa as much. Riera ritithukiti inene case riera ni kuhiuha rihiuhite gukira uria riari in the 1960s 1970s through 80s. No riwira mirimu ino iroka tondu ciana itiraria healthy. Mwana ni gutukaga atararia vitamins. Tondu agikorwo matunda ri, agikorwo ndarire nyeni ri, agikorwo ndarire nduma ri, indo iria ikuritio organically ri, mundu ucio arikinyirora irio ku. The other thing twagirwo ni go control ni irio irauma ku. Okay, kitchen gardens no nginya icoke even guku town-ini tondu irio icio guo waiga angikorwo ikuritio na mai ma sewage mumera ucio ni uko absorb the heavy metals iria igukorwo mai-ini mau na wona waria mumera uyu no waria those carcinogenic iraima kuma mai-ini maria mena giko ciaitiririo mai andu aria ungitwiria mendagia irio icio citu matiendagia ati mambe mathambie ituagwo yohetwo ethie angikorwo preparation ya irio ici ndiri na quality mirimu ni oka ugakoraga mirimu lifestyle ta cancer yongererekete muno na irongerereka tondu ringi heavy metals kana chemicals iria ihuthirirwo kuhura dawa mimera-ini iria ni cingirire system-ini itu although mwiri witu ni uthondeketwo kuhura cancer cells to some extent if the immunity is healthy and depending na irio iria turaria ri angikorwo no ameikia nyingi ni iriremwo nikio rona especially guku Kiambu cancer ni ciongererekete muno ndigwiciria kwi family ingi kirogo yuge gutire mundu ku wina cancer sukari no atwikire riu everybody normally riu ona mundu agirwe na sukari riu it's no big deal tondu ni wakimenyekire which is very sad pressure tondu ni twamenyerire ndireciria by 2050 pressure igukorwo almost na andu aingi muno anini to ciana ici twagutha indo ciina cumbi twagutha indo ciina saturated fat twagutha ciana ici ciina masukari maingĩ it is most likely igikinya miaka 40 igakorwo ciothe ciina sukari na pressure ni tuguka hau he lifestyle diseases na uria tungika na uraigua lifestyle diseases tene tweciragia ni cia iyo ni mirimu ya itonga waigua gauti waigua pressure kwaja ona ndetagwo pressure igwe yetagwo hypertension waigua kiugo kiu kamenya kiu na kiu itingioka kwanyu iyo muruga na ngo wacoka wanjia kuigua maundu ma cukari o hau haitu ni kuigua ng'ania ni ararengirwo kuguru niki ni murimu wa cukari kiugo giakwa kia mbere kuigua kinene ni kiugo dialysis to hegu ka twaragwo dialysis twice a week niki ni cukari so ni tuguka hau ni tukwarĩrĩria icio cia no ndenda guka gwitu Kiambu kwina andu maretwo village based advisors village based advisors nio maroka either mako advice undu gwitwo ngirigasha kana maundu megie health ni mamwe ma maundu maria governor wa Kiambu ekite no handu hegwitwo professionals tondu wenwe wi county mureka atia kugia na andu community aria marithiaga kundu na kundu kwariria andu ati uyu ni mukumwe facilitation kaviki kanyamu karia kange igira nginya ku remotest of the remote oni andu nutrition ni kuga atia kuria balanced diet to kuria nyama na ki balanced diet ni kuga atia undu wigie mai uhuthiri wa mai mureka atia ni gutigirira ati hatire mundu watigirirwo nginya uria we thiini wa icagi Thank you Jega. Wari uhoro wa lifestyle diseases cingirire kundu guothe ungithie ndigwiciria hega tauni kanini ona kaigana ate ungikora chips mwitu na sausage na smoky citarorurio ku so gugagituika maundu mani makinyiria andu othe no njoke kiuria-ini giaku uria ngugwetete hau kiambiriria ri ni ati ugima wa mwiri uhutagia maundu mothe maria twikaga muturire-ini witu. For example horo wa nutrition ri
the agriculture department iga come into play. So ugakora ruo na ti ati department ya health iri na wigiririkia ucio iki no ugakora aria mari department ya agriculture nao ni tweka atia. So ucio ni undu umwe twikaga kunyitanira na department citu ciothe kumera atiriri by the way nigetha to succeed twi health ri agriculture no ginya tunyitanire ugu na one area mwe twanyitanire nayo ri na department ya agriculture ni ku establish nyamu shureta kitchen gardens. Two tukieja to dam tonini with dam liners. So ugukora meciye meige taru ugithira ini ria line ya kaga werekeire thufiri ugera ini ino ya mutamayo kuria rumuruti ni ugukora andu aingi na naku ngugwetete umande materika mbura ni ugukora meciye meige twejeire to dam tonini ni undu wake ni undu wa uhoro ucio twagweta urimi na ngirigasha tondu ni turi extension officers ugakora ni turi kanire nao twi department ya health ati uhoro wa kuhakisha adu mena to kitchen gardens we fata muno. So through the agriculture department we have ne tuhotete gwika uguo to a good extent. Most definitely ti andu othe na ti kundu guothe tugikite atia tugikinyiire, but gucoka gwitu health re we have community health workers. Na it's good mention haha ihinda ire ihudu tirahotete kumahe STPs ciao but last week ni turahotire gwika uguo ni undu wake ni undu kumahotithia maigire matura-ini uguo wauga. Community health volunteers ituri ni trained magatrainwo maundu maigi maria mahutetie muingi at that level ya kumateithia kumenyerera ugima wao wa mwiri. Uhoro wa mirire uri umwe wao ne tuthiaga micini akorwo ni andu akuru ri makamathomithia uri ofati kuria akorwo ni kundu kwi mwana ri magathomithia ciari uri ofati kuria akorwo ni ku miciiri ri lifestyle diseases togo twagweta ri the community health volunteers ituri they are very well trained on nutrition iri irahutia andu acio the ni undu wa kumahotithia na to nutrition iki twari uhoro wa mai guthomithia andu acio uhoro wa fata wa gucamukia mai tondu mai clean no make gutwika available kuri andu othe but tukamathomithia uhoro wa distillation distilling na magathomithia uhoro wa gucamukia mai na maundu maigi you will be surprised that community health volunteers ituri ni mahotaga ku assist ginya atumia kuheo ciana tondu ni tumathomithitie na nimo maikuipite taru gwitu dronire gwitu kia buda samanie na mutumia omwe wena muhuko oigana parachute yo no indo iria ararutire hau ndareheirwo munyui aranjira ni community health volunteer no ena muhuko oigana indo iria ndakorire kou nimo maikuipite ne tumaikuipite but not fully okari maundu bado turaitwa gwika ugukora some of them even have the first aid kits undu ati ungithie handu ukore hau ma accident na community health volunteer area yo ri ni aguthi hau na hote gutangikira few people mbere makinyete makinyete thibitari some of them ni ugukora a good number of them ni mari panados ati ungithie ukore hena ruo ni ukuhota guteithia mundu ucio quickly but of course umurify gwi thibitari magakorwo mari na network njega na thibitari citu iria cie matura-ini undu ati murwaru agithie thibitari ri especially agikorwo ni murimu ukoretwo ukimugia for long ri community health volunteer ona ni akunyita mundu ucio mathi gwi ndagitari nigetha riri ona CHV ni ekuhota gutariria ndagitari wega murimu uyu ukoretwo uno tondu ni ukurora for example oya murimu ta cervical cancer kana prostate cancer mirimu yo riri kire tumaga itwikire miritu hari andu aingire ni tondu ni ugukora murwaru athi thibitari ri tarahota kutariria ndagitari wega tondu ni ugukora ginya mundu ni araconoka kana ni araremwo kwaria openly uhoro wa murimu uhutitie ciga ciake cia thiri so ugukora community health volunteers niyo marathi kwira ndagitari daringi magathi na murwaru murwaru uyu hana uno akoretwo hana uno so ni tura invest heavily and na jarari muno kuri community health volunteers holistically could deal na maundu ma health from all angles and from all perspective na ni tukoretwo tukiruta wira mwega at that level whichever way ungenda kurora horo cio jegari
prevention is always better than cure. Na maundu maya maige ona mirimu ino yothe ingigakinya ni gwenda guthie gwe ndagitari kurorwo ri ege managerwo hari athi kana etwike prevented hari athi ri murigo cio ona no guthe muno and again uria tukugite mbere ri it's a policy issue and I can tell you in Laikipia and I'm sure even in the national government uhoro wako invest in primary health care ithuothe ni tureciria uguo and for example in Laikipia we have a whole docket on a community strategy ni undu wa guikara tukicommunicataga na muingi na kuhakikisha that health education ni ra happen at all those levels and it bears fruit na uria ngugwetete haria mbere ri uhoro wa ugima wa mwiri na urigitani ni very expensive especially twakinya ni gutreat kana ni kurigita as opposed to kugitira hari uguo ko ni tuhote kugitira hari uguo kiambiriria-ini ri ona affordability guku kungi ni gukureria bit better itondu riu wajia kuigwa mundu ni aje guthi dialysis ri we are then on the very high side ya expenses wajia kuigwa mundu ni athie chemotherapy ri again ni twakira mukuri uria wake wa marihi kuritoha yet at that level ya prevention ya CHVs health education communication between the arutia wira thibitari na aria me mashinani ri it is not expensive at that level na ni kindu thirikari ingi afford effectively hatari go strain ginya uhuthiri wa mbeca cia muingi thank you muno ndenda tuikerie no tugicoka ndagitari turikire muno hau ha promotive and preventive healthcare gikuyu tuturatuga ati kurigiriria ni kwega gukira konia preventive healthcare tukumianjia atia na tungihota atia kumitwara thiini wa matura maitu na ati ndiroka haria St Peter and Ann kuga ndaturwo ni haha no ndoka ukuria atiriri ndagitari ingika atia niguo ona nona ingimenya gwitu ni kuri trace ya hypertension preventive igioka macio mondenda twaririe tugicokereria tabarira ya Kimuri itagwo Kimuri University ndugigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri otoria murona maratathi ma githurano ni marikitie gukinya ndege ni kiumbite kuria JKIA na nitugwithi tukiroraga muno ati ona maratathi maya magiukaga ri no na watigwo na aria marenda gukorwo magicokio maratathi-ini maya ni megwikirwo kana gucoka guthii atia maya nitugukorwo tukiaririria kaida gatari kunene ni njui twina andikitwo a mohoro kona ciothe cia bururi uyu nitugukorwo tukiaraniria nao tuigue ni atia kuhana matura matiganite tuikirie coke kaida gatari coho My wife is called Ruse. Na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident. And I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
tiga guikara na ngothi njuru ringi cokererio thaka waku nina mathina ma maroro ma thundo dark eyes munyegerero na sunburns kana kuhia ni mba na maguta ma kimerera Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao Fetch Organics mena maguta mothio mwiri ona njuire ndwikangu nginya hairline Fetch Organics ni matomaga maguta mao kundu guothe bururi-ini ona nja wa itonga cia Kenya kugerera DHL ningi no umacerere duka-ini ya Spa Mall na Nakuru Baraka Plaza thimo ni 0769507696 Fetch Organics your skin is your signature mithondeke riu. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ndirenda guthie matuka-ini babara no ihaha thutha ndirenda guthie na kou nduwe na bata na kumenya uri urenda ni urakuana ni ngukwira kuria ndirathi ndukageria gukorwo kihithondu njitagwo mitari na nimenyaga kiria kingoro cia andu ndiramenya tha ici ni urenda abuthi ni ndaria ma rugama hau rugama we Santi sana ni tabarira ya Kimuri handu ingi muno umuthi maraura ciuria ni tukucokia iria tukuhota ndagitari of course gutiaga mundu riuga ni ndaturwo ni haha ndaiguo na ndona haha makiuga muno kaiguo arauga mwana wakwa ahana mwana wakwa guthire ciuria ni nyingi iria tukuhota gucokia o tugithia na mbere ni tugucokia no tuma haha preventative medicine ati mundu amenya kwao ni kuri cancer na akamenya guku gwitu ni kuri cancer ya nyondo ona de mudrume kwina high chances ya muthiori uhoro cio tanakinya hau ri kethi nyone ndagitari kinuthia ndimurie ingihota atia kwirigiriria uhoro cio tanakinya hau ukuria kungita US ndona nginya andu magithie makamenya go nyina kwire ni murimu wa breast cancer tatawe ukona mundu ni athie akauga itha ciake irutwo kana guthia atia preventative medicine how ni hoto sokete thutha pio and especially in most system urigitani ni mithemba iri ni kuri urigitani uria wa tondu ngari ni athuka ingire ngaraci na ni kuri uria ngari ithie ko service ungirora system nyingi iria isetetwo na especially system ici ituri ona ta NHIF ri isetetwo towards disease itself such that ni gukafo dialysis ni gukafo cancer ni gukafo x-ray ni gukafo all that that approach tends to be very expensive na ndungimihota igienda the money, the back of the money, hari ugetaga besha back in the system, ni the exact opposite. One, mwabe mwike campaign, educate. Health system, on actually ciana cia primary ni ciagirwo ni gwikwo health education. Gwithamba moko, so distance, kuhiuhia mai, na tumaundu tatu. Exercise tariu hindi itu ni kwari PE ni ndirikana ntwathi across country twi primary mugathiururuka matura mugacoka things like that ni ciateithagiriria aloto mwana nyi mwingi arokerio 5 na agatinda ngari ni kirathi homework agakoma number 2 gukorwo ati no nginya system ino riu ya GS screening yatea ungihota unyite andu igana uthie uge o mwaka andu aya magathie magacekwo murimu ona coka thutha wa mbe uge ihi ni mambe mafundithio kuria you only need go train nutritionist aingire matura mau
nurse clinical officer kana ndagĩtarĩ, if the system allows, athiĩ amathomithie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na through that nĩguo nĩ kwagĩra. Na harĩ andũ icio igana, most likely andũ 70 ndũkamona. To me, what I've seen in a system, andũ aitũ nĩ ũmenyo matarĩ. I used to think nĩ arrogance, but it's a very small percentage andũ aitũ makoragwo na arrogance, nĩ kwaga kũmenya. Twagĩrĩirwo nĩ atĩ, if we are thinking universal health coverage, mwambe muge, if we approach na curative, kũhonia mĩrimũ, tũtikũhota. Ona US nĩ yaremirwo. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩyo, na tũrigagĩrĩria nĩ atĩ we njenga okorwo nĩ ũraproduce irio, no nginya irio ciaku ikorwo ciĩ quality. States ta Arizona, irio ciaku wathondeka mũkawa no wagĩrĩirwo nĩ kuga ciĩna calories ici, wĩkĩrĩte ngĩingĩra kũrĩa ngamenya nĩ ndekĩra calories igana ũna, nĩguo ngĩrĩa irio okorwo ndĩkĩrĩ conscious ya diet menye nĩ atĩa ngwĩka. We have to do that. We ũgĩkũria irio no nginya ikorwo ikĩmenyeka ũkũragia atĩa. Extension agricultural officer makorwo makĩingĩra matũra mau, makorwo kamkenya irakũrio atĩ ũrahũthĩra ndawa irĩkũ, na wahũra ndawa ireterera thikũ cigana, no ũyũ ũrendia ndawa ici. Because of tondũ irio ici rĩrĩa iraingĩra market-inĩ, you have no control. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa developed, matunda nĩ makoragwo na label, na label ĩyo ndĩkĩragwo hau. Label ĩkĩragwo hau tondũ mũngĩhĩtia mũgĩe na mũrimũ nĩ maturakagwo maumire kũ. Traceability ya itunda rĩrĩ atĩ. Yes. Umire mũgũnda ũrĩkũ, no ũcio ũkũririe. Tau California hĩndĩ merĩga gũkorwo na nyamũ ĩtagwo Legionnaire rĩ, yagĩturakirwo nginya kũrĩa irio icio ciaumĩte, na famu ĩyo ĩkamba kũhingwo na meet standards iria thirikari ĩrenda. So no nginya tũthiĩ twenda kũachieve na tũtegũkĩhotomia system yothe, tũthiĩ preventative. Andũ aitũ mathomithio, andũ aitũ macekwo, ĩnĩ coverage yoka, ĩkorwo mũndũ nĩ etĩkĩrio, no thiĩ thibitarĩ equipĩtwo wega, onakorwo nĩ cia thirikari, o mwaka ũgacekwo indo ici. Gũtinina mũthenya itonete andũ arĩ makoria, NHIF yakwa nĩ kabĩte gũcekwo kĩna. You know, through that ĩrakwĩra andũ aitũ merĩ ndĩgũcekwo. To mĩrimũ ĩno nĩ yũkire. Mabũrũri ta US rĩu makinyĩte handũ ũguo kugaga, mareka DNA sequencing, magakorwo okorwo nĩ niĩ ngarĩha labu ngamera ta njĩka ni DNA nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ndĩ predispose kũgĩa. Rĩu ũguo waiga nĩ mũndũ agakorwo akona gwitũ rĩ, nyondo no nĩcio ciũragaga andũ. Ũkaigua mũndũ akinya handũ akaya mĩrute tondũ you are destined. Kana rĩngĩ ta rĩu ũngĩrora mũndũ tuge horo ta andũ aya mĩrĩre rĩ, na exercise rĩ, na gũgĩkoma na kĩrĩ, mũndũ ũcio most likely ndakagĩa cukari. Mũngĩrega kũnyitĩra mũrimũ hau, mũndũ ũyũ oke thibitarĩ tondũ nĩ aremwo nĩ kuona, nĩ anogerera, magũrũ nĩ marahiũha kana makaganda, nĩ ararĩo mũtwe kana kĩ, okerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ agĩa cukari. It is most likely mũrimũ nĩ ũgũtindatindĩka mũndũ ũcio tondũ nĩ wambĩte kũmwĩhithĩra. Number 2, it is most likely mũndũ nĩ ekũnyua ndawa. Ndawa nyingĩ cia cukari nĩ ngiri na o mweri. Na ciakorwo ngiri na multiply by 12 nĩ ngiri 12. No cioneke itarĩ mbeca nyingĩ, but mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti icio mbeca ona nĩ ekũremwo. Mũndũ ũcio ũtarĩ mbeca aremwo ndawa icio rĩ, nĩ ekũra maitho, nĩ ekũgĩa na mĩrimũ ya ngoro, nĩ ekũgĩa na mũrimũ wa stroke, nĩ ekũrengwo magũrũ na nĩ egwĩkwo dialysis. Tigana na maũndũ maya mangĩ ya dialysis. Dialysis yo wiki nĩ arahũthĩra ngiri 40. Ona atekũrĩha NHIF ĩrĩhe, icio nĩ ngiri 20 thirikari yacoka bengi yanengera mũndũ ũyũ nĩguo agekwo dialysis. We need, okorwo nĩ tũrĩ na any policy, anything that is coming, ĩrore prevention. Na system itige kũbaswo na disease itself. Wathiĩ disease itself, nĩ gũkorwo kĩũndũ kĩ goro mũno. Tondũ dialysis igĩkwo 20 in a specific center, nĩ mbeca nyingĩ mũno ngĩtara mbeca iria ciauma hau compared to korwo andũ acio nĩ mathire magĩthomithio. Na the government ndĩmĩcokerie ngatho, it has done that. Nĩ ĩrĩ na infrastructure tondũ nĩ kĩrĩ dispensary, nĩ ĩrĩ na community health workers, nĩ ĩrĩ na public health officers, nĩ ĩrĩ na indo atĩ all we need nĩ system wechanwo andũ aya marigĩrĩrio. Na nĩkĩo wonaga insurance imwe rĩ, nĩ ciendaga o mwaka ũtanaheo policy ũgathiĩ gũcekwo
ni uri sukari ni uri pressure ni uri kina oko ni uri ri wikite atia kuringana na last year akao ni ukinyua thigara ri policy yaku igatulipo to no nginya ukirihe goro tondu mucaike wanyua thigara ni ukugia cancer ni ukugia thina wa mahuri ni ukugia naki so ni maundu twagirwo ni gukorwo tukirora no agweta cia dialysis na Rose ni akugwetete horo cio no nyende again ninge tucoke turore kindu gigwitwo equipment ati did need guthie kunene Rose ati tondu mundu ni agwa na nduthi hau ro nyingi oyo agatwarwo ko akahurwo mbica o hau equipment ko equip na kuhariria thibitari ici ha matura-ini hakuhe na ithui ni undu wa kunyihanyihia thogora wa murigiti niguo njega na ndagitari ni eko emphasizete uhoro wa healthcare universal healthcare na universal health coverage njega ni njui wanaigua wananchi makiuga thibitari itiri na dawa but you know it goes back to what ndagitari ekugaga right now na marauga atiriri oka thibitari o ihaure arero ambia thia gure kindu kia mbere ona ite ndakuhutia thie hari ogure gloves hari ogure gloves ona nduri urahutio no ready no anjia kuheo nginya cost ya kugura gloves niguo well it hindi ciothe guthiaga uguo however Taru, I can tell you, tamweri, they should wear gloves. I get you horwale kipia. They should wear gloves. Me retire uguo. But I can tell you, mweri wa gataturi. Nitwathire mweri mugima tutari na gloves. KMC yagite gutu supply. Makauga na okuria aria mama heaga gloves ire na matire nacio. So you can imagine mweri mugima thibitari itai na gloves. Na nitumekire order na niturihire but tutiraheo gloves. Na nikwe ndagitari especially you know they shitwari uhoro wa corona twethieta na kukungi ugakora ndagitari nake ndangiki expose. System yo rigi gakaga gukurwa ri efficient. But going back to uhoro wa dawa ri wanaigua maita maige maybe wananchi makiuga gutire na dawa thibitari. But I can tell you ni uguo ndagitari ekugaga uhoro wa universal healthcare it's literally not possible in this world yati uge murimu wothe no watwika covered ni thirikari itondu riri ungiukanya hururu kana ukananyuka na uke thibitari ituri hari dawa cia cancer tutangikorwo nacio hari dawa cia cukari tutangikorwo nacio gwakinya level ingi ugakinya hau thi mbino mundu kiumbe no nginyeke atia erugamirire however nayo thirikari iga set standards ikauga atiri the essential drugs thirikari nifati gwika atia nifati gukorwo nacio but 2 points on prevention no holo wa equipments ultimately re mwisho kafithari thirikari noyo no nginya focus on prevention na hatire option hau uguo na ni undu wa maundu maingi muno wa mbere ni uguo gwirire tungietagirira ati andu marware nigetha tuga marigitari tutinge afford it will be very expensive na no igwa maundu me mothe turaria haha megie you know expenses cia thibitari ri cie very high so strategically speaking ri kana turaria uhoro wa cost kana whichever other we ungenda kurora health ri no nginya turi focus na prevention hari uguo na ndakwira in Laikipia nitumekete some good progress tikuga we have done it completely no to ugifatara gukiruta wira muingaingi gukira uguo twikite but thirikari ikirutaga wira wayo ri as a society ri nitukufatara ku improve our health seeking behaviors uguo wauga ndugakoragwo ati wetereire riri urwarire niguo urathi gwika atia ni urathi kuona ndagitari na tukurwara tungithikiria andu aingi njengari ni ukuigua andu aingi mathiaga kuona ndagitari ona tiko seek ate advice ni riria urwarire wale wara wahinyirikira ni rio urathi kuona ki nikio uiguaga cancer yatwika diagnosed ri uthia ku diagnose we stage 3 4 na tikuga ati nduiguaga kaundu you know no nginya korwo ni waiguaga itha mwiri ni unogire you know ni unaigua you know mutwe ni urakuria ni uraigua you know no ugatengerera panado kana ugatengerera brufen hari uguo
murimu riria utheremire mwiriri nirio urona riu nihotekire biu nirio ndirathi gwika atia ni ndirathi kuona ndagitari. And I can tell you ona ithwe as a society na no ithwe turi thirikari tugwifatara go sensitize kana guthomithia mwananchi kumwira atiriri tiga gweterera nginya urware thie wiki atia thio sharia advice kuri ndagitari. Or even most importantly re ithwe ni ithwe tukufatara gutwara githomo kiu kuri mwananchi kana ni thibitari kana ni cukuru kana ni riria andu magiuka thibitari tukagia na session ya kumathomithia thaici ni turathie ngurubu-ini cia atumia muno kumahoya kura tani ndi kuingira ngurubu-ini cia atumia muno kumahoya kura cia ndi twamurithi. I think ni high time tuthie ngurubu-ini icio kumathomithia horo wa ugima wa mwiri na kumatariria this is how it works, na kumatariria cancer ya nyondo ya njagio, na kumatariria shukari wa njagio, na kumatariria high blood pressure kana low blood pressure ya njagio. So I think ni ithwe thirikari tukuoya makinya macio itondu kiri wigirereki witu kuhakisha muingi ni uraikara na mari na ugima wa mwiri. It is an obligation ya thirikari. And I can assure uguo tukugite hau mbere ithuĩ twĩ Laikipia our department ya promotive and preventive healthcare ndi turamu equip in a bigger way. Community health volunteers being part of that section. Coming to equipments, nigugwetete ati equipments cia rigitani ne very expensive. I can assure you it will take us a very long time. Nigutwe ihinda iraihu muno kuga ati ni tugutwara ya dialysis kuria gwitu Gatundia, ati ni tugutwara imaging equipments kuria Sorio. It will take us quite some more time. However, taru uria twikite ithwe Laikipia ri ni tuclustete thibitari citu tugathondeka clusters tukanyita thibitari ta 5 uguo kana 6 kuringana na uria cikire geographically. Tukahakisha cluster eno ri iri na equipments kiasi fulani. Nigetha tukahakisha thibitari ni rasavuke thibitari icio ciganona. Na ti equipments icio for example ni toria gukiuga guhoro wa laboratory. Tadu ugikora i cluster ta 5 ri mena machine ya gwika a good number of laboratory tests in that particular area. Nigetha utie mwananchi urathie kunene. The other thing that we must do with equipment ri ni uria gwirire maintenance ya equipment ya thibitari ri ni twikaga very inefficient. So if we do leasing ya machinery, it works better. In any case, it's not the business of government to own equipment. Hatire fata wa thirikari ku own equipment. Fata wa thirikari ni kulenda services. So what you need to do is to ensure that there is seamless and efficiency in service delivery. You don't need to own any equipment. Na neyo ni ratuteithia muno kuhakisha ati